ona gũtuĩka kũrĩ na icigo nyingĩ cia bũrũri igũmĩirwo nĩ ng'aragu kumanagia na kwĩhĩrĩria kwa riũa inene, thirikari yugĩte nĩ ĩrarĩra mũbango ũrĩa ũramenyitithania na rũhonge rwa andũ kĩũmbe nĩguo kũgacĩrithia na kuongerera magetha. Apart from the fertilizer subsidy program, the ministry is teaming up with the private sector to see how best the big land can be utilized, either through irrigation or through smart farming, using technologies for what we are calling it conservation agriculture. Mwandiki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Ndagĩtarĩ Paul Rono marĩ na mũmbunge wa Laikipia Jane Kagiri moigĩte ũrĩmi wa kĩrĩu ta ũyũ ũtarĩ wa gũcimbũrania tĩri o ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa macini no ũteithie makĩria. From this farm, there is a clear demonstration that as farmers, there are quite a number of opportunities and plans and programs we can utilize to really step up and improve on our farming practices. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ ndĩretĩkia nĩ gĩgũteithia ku address food security tondũ mũrĩmi wothe wĩ handũ homaga rĩu ũmũthĩ nĩ akuma thomete atĩ ona hake harĩ homũ kũrĩ ũrĩa angĩrĩma maĩ mahote gũikara tĩri-inĩ na ahote gũkũria irio. We're able to implement what is called controlled traffic farming using satellite technology so the machines all run on the same wheel lines every year. We run a 9-meter swath system, so all our machinery fits onto 9 meters or a multiple thereof. And then as a combination of those two, that allows us to progress to what we call zero till. Marĩtie marĩ mũgũnda-inĩ wa Sasumwa thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya rũgongo hĩndĩ ya gĩthomo kĩa arĩmi kũrĩa magathĩrĩirie ũrĩmi ũrĩa ũratabanio mwena ũyũ. Mahinyĩrĩirie ndũrĩrĩ cia ũrĩithi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mĩmera na makĩria kũhũthĩra mĩmera ĩrĩa ĩtiragia riũa inene itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na ng'aragu. We are putting up a program now to start introducing crops which are drought resilient to be planted in those particular regions. Like dates, we need to take dates to those regions, and other crops which are drought resilient. And I want to encourage the farmers, the livestock farmers. I know there is need for a whole paradigm shift in terms of moving from livestock alone to also planting some crops. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri wa irio, thirikari ĩrahinyĩrĩria ndũrĩrĩ cia ũrĩithi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mĩmera. Ngiribota Inooro TV kuma gũkũ Sosian, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi.